Kahua karia karatũire arĩ gĩtango kũrĩ mũrĩmi kwa ihinda iraya na amwe makambĩrĩria gũkeheria mũgũnda-inĩ nĩ ũrĩa kamatwarĩte hathara, rĩu nĩ gatuĩkĩte thahabu, mũrĩmi agacoka mũgũnda na gũgatungata arĩ na mwĩhoko maũndũ no maragĩrĩra. Kinyua wa Kamau nĩ mũrĩmi wa kahũa kuma itũra-inĩ rĩa Kĩmandĩ na augĩte mwaka ũyũ wa 2023 maũndũ no mathiĩte makĩagĩraga na thogora wa kahũa ũkambatĩra. Reke njuge mwaka ũyũ nĩ tũthiĩte wega, tũtithiĩte naĩ, rĩu tiga no tũchangamoto tũrĩa tũtakĩagaga na tũrespect thirikari bau bangĩre gũtũrorera. No maya makinyanĩire kumana na makinya marĩa matacũkĩtio nĩ thirikari nene ya kaunti harĩ kũhũrana na tũrĩa nĩme, arĩmi aya makamũkĩra bataraitha ya raithi o ũndũ ũmwe na mathomo marĩa makinyanĩire. Nĩ tũnyitĩrĩirwo na subsidized fertilizer, iyo nayo nĩ tũmĩte tũgakorwo tũbuana arĩmi kũrĩma piũ. Production thĩinĩ wa ũrĩmi-inĩ wa kabũa nĩ ũrongererekire mũno nĩ bataraitha ĩyo. David Mũkiri onake no mũrĩmi wa kahũa akiuga ta arĩmi nĩ magĩte na uge kahũa-inĩ kao kuona kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũgerera ũteithio wa thirikari ya kaunti, ithĩi cia Kirinyaga kũgĩra slopes maraheo marũa ma kwendia kahũa kao ĩmwe kwa ĩmwe hatarĩ kũgerera mũnanda-inĩ wa Nairobi. Ũndũ ũcio nĩ ũratũkenirie mũno ta itũ thĩinĩ wa Kirinyaga tũrame ĩretwo slope na nĩ tũrachangia nyamũ ĩyo nĩ tũrauga ĩthiĩ na mbere nĩ tondũ no ũrĩa tũkuona mbia. Ciĩranĩro nĩ nyingĩ iria arĩmi mahetwo nĩ atongoria, imwe igakinyanĩra na imwe no iroto, mĩcemanio ĩgatabanio guothe bũrũri-inĩ nĩguo gwetha ũrĩa mũrĩmi angĩgunĩka kuma kũrĩ kahũa gake, no kĩrĩa mũrĩmi etereire nĩ minimum guarantee ya thogora wa ciringi 150 o harĩ kiro. Turatanya kume igana kwambata na nĩtũrona nĩ rĩkuoneka thoko ĩngĩthiĩ ũguo, tũrendia thoko ĩngĩthiĩ ũguo ĩrathiĩ. Mũrĩmi mũnona ndaramenyaga kahũa kauma mũgũnda gatwara factory karathiĩ kũ, no at least rĩu nĩ kũroneka kaũtheri nĩ karoneka. No tũkene mũno kahũa kau gakĩthiĩ ona kũrĩa kathiĩ kwendua ona mũnyui akamenya kumĩte Kirinyaga. Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya iria ikoretwo ikĩruta kahũa karĩa kega, na gĩkeno kĩa arĩmi nĩ rĩrĩa kahũa kao karĩendagio na nja wa bũrũri karĩ na marĩtwa ma ithĩi cia Kirinyaga. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩimica mũgũri wa kahũa akorwo agĩũka akaranĩria na arĩmi. Ndĩronire ISCA ya Kirinyaga irakinyagia 334, koguo ũngĩ convert into Kenya shillings at least mũrĩmi nĩ egũkinyĩrwo nĩ kanyamũ kega. No kĩremithia kĩnene kũrĩ arĩmi nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩgunĩka na mbeca cia mũrĩmi hamwe na endia ndawa arĩa handũ ha kwendia ndawa ikinyanĩire marenderia mũrĩmi coka. Ũkĩringanithia SL na Batiani nĩ raithi gũ produce kilo nyingĩ gũkĩra SL. Ona ndũgũkorwo na mathĩna acio ma kũbubĩra mũno tondũ already barathi tũrete ya Batiani nĩ iretiria mĩrimũ ĩyo ya mbegũ na leaf rust. Maciaro ma ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza kũrĩ mũrĩmi wa kahũa kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mekũmenyekana mwaka ũkĩte wa 2024, na angĩkorwo mũrĩmi nĩ agakinyĩrwo nĩ ciringi 150 harĩ kiro, thirikari nĩ ĩgakorwo ĩhĩtũkĩte kĩgeranio, no angĩkorwo mũrĩmi akarĩhwo thĩ wa ciringi 100 egũthiĩ na mbere gũkorwo arĩ ngombo ya mathirĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.